Jumamothi ya tarĩki 29 nĩ Jumamothi ya kũhinga mweri wa 11 na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra Ndithemba. Rĩu Jumamothi ĩrĩa ĩngĩ tũgũthiĩ ĩgakorwo ya mweri wa Kĩrĩthimathi. Ndoka nĩ tondũ wa mũtambũrũko wa mohoro, no mbere nene reke nyambe ngũcamithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Andũ atatũ kũragwo na angĩ kũgurario thutha wa aici a mahiũ gũtharĩkĩra matũũra matatũ kaunti-inĩ ya Meru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Rigathi Gachagua na wenzake wamepata jawabu. Ah, ni jawabu ama ni jibu? Wamepata jibu pale Mbeere North. Wameambiwa ya kwamba watu ya Mlima Kenya ili ambao wanataka sio ukabila, sio kujipiga kifua, wanataka maendeleo. Minista Geoffrey Ruku kũng'ethera Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ aikia a kura nĩ maregete ũteti wa ngayũkano gũkũ kanitha ĩgĩkũmithia ngahĩha hĩndĩ ya ithurano. As the Justice and Legal Affairs Committee of the National Assembly, in an interactive session with the Kenya Bureau of Standards regarding a bill that is to be introduced in the National Assembly. Mbunge ya bũrũri ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka watho mwerũ wa kũgitĩra ahũthĩri a indo gũkũ bũrũri-inĩ. Na thirikari kũng'etherwo ĩkĩrĩkana nĩ ĩgondereire harĩ mbara ya kũhukia njohi thumu gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oya, macio no matemo tu ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie na marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo. Mũcere wa mbarĩ ya Mũtai Mary Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa. Nĩ kuma kũrĩa kaũntĩ ya Ĩtang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki twĩna Wangũi wa Mwangi metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ũndũ wothe ũgĩkorwo wĩnaguo no ũnjĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana na kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Tũingĩre thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Andũ atatũ nĩ moragĩtwo na angĩ magurario thutha wa aici a mahiũ arĩa marerĩkana kuma mwena wa Thamburu gũkorwo magĩtharĩkĩra icigo ithatũ kaunti-inĩ ya Meru. Kamishina wa Meru Jacob Ouma oigĩte aici aya mambire gũtharĩkĩra gĩcigo kĩa Igembe Central na methara na ng'ombe 62 no na gũkĩrĩra ũguo maabithaa ikĩro itiganĩte nĩ mahotire gũkorwo magĩcokia ng'ombe icio. Mũmbunge wa Igembe Central Dan Kiili nĩ akũmithĩtie gĩko kĩu na gũkĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ gũtiganĩria icigo iria ikoragwo hatĩka-inĩ ya tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Mũmbi wa Chege nĩ ũratũithiranĩria ici. Mathaa-inĩ ma hwaĩ wa ira nĩrĩo itui cia ũici wa mahiũ irambĩrĩirie kũhithũkĩra gĩcigo kĩa Igembe Central, itoi ici ikĩrĩkana gũkorwo ciumĩte mwena wa Samburu na gũkũ maraiya ng'ombe 62, mũrĩithi ũmwe na abithaa erĩ makĩũragwo. Kamishna wa kaunti ya Meru Jacob Ouma nĩatarĩirie maabithaa ikĩro-inĩ itiganĩte nĩ marahĩtanire na aici aya arĩa marerekeirie mahiũ maya mwena wa Samburu na marahota gũcokia ng'ombe ciothe 62. Jambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Kisha baadaye walipokuwa wakiondoka na wale mifugo wakapitia kwa jirani wakachukua tena ng'ombe wengine 7 wakaenda nao, lakini vyombo vya usalama vilikuwa ange. Tharĩkĩra ya kerĩ mwena wa Tigania East itoi ici iretharire na ng'ombe 120 no maabitha marahĩtana nao na gũcokia ng'ombe 75 na thutha ũcio maratharĩkĩra mũciĩ ũmwe mwena wa Buri East na kũiya ng'ombe 19 na mbũri 22 maabitha makĩhota gũcokia ng'ombe 21. Kati ya wale ng'ombe wote 26 ambao walikuwa wamechukuliwa, ng'ombe 23 wamekwisha rudishwa Na kati ya mbuzi na kondoo 22 ambao walikuwa wamechukuliwa, tayari mbuzi na kondoo 20 tayari wamekwisha rejeshwa, na maafisa wangali wako katika maeneo yale ambako wale wa wevi majambazi wamejificha. Wanaendelea kuhakikisha ya kwamba wale majambazi wamepambanwa nao. Ouma no augĩte tharĩkĩra ici cironekana gũkorwo irabangĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na amwe a aikari mĩena ĩno arĩa hihi makoretwo magĩkunyĩra itoi ici mĩthiĩre ya maabitha mwena ũyũ. Oho akĩũria arĩithia kũrĩithia me gĩkundi nĩguo kũrigĩrĩria ngero ta ici. Tutaongeza idadi ya askari katika eneo lile na pia tutaongeza doria za mchana kuhakikisha ya kwamba watu wanadhibitiwa kabla hawajafika kuiba ng'ombe. Lakini jambo la ziada ambalo lazima tuliseme, wafugaji wa mifugo wamelegea sana katika kuchunga mifugo wao. Itakuwa ni muhimu tuweze kuchunga mifugo tukiwa kwa vikundi pamoja, vikundi ambavyo tunaweza kuweka kifaru na askari ili kulinda wale mifugo. Kuna watu ambao wanakaa na mifugo yao, mifugo wengi peke yao, hawana ulinzi wowote, hawana askari yeyote, na kuwarejesha wale mifugo masaa ya marejea ng'ombe kwao bila kuwa na usalama wowote. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Igembe Central Dan Kilili nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ akĩorota minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ kwaga gwĩkĩrĩra ũgitĩri icigo iria kaingĩ na kaingĩ ikoragwo hatĩka-inĩ wa tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Na nikisema waziri wetu wa ulinzi na usalama wa taifa amelalia kazi yake, kwa sababu majuzi hapa tu tulivamiwa tena, mifugo ikaenda, askari wakakuwa hawana hata risasi ya kuendelea kupambana na wezi. Hivi sasa wezi wa mifugo wanakuja kwa idadi ya watu zaidi ya 100 wakiwa wamejipanga na wako na silaha. Ni kama sasa Kenya na Meru imetekwa na magaidi, na naona serikali ikichukua hatua ya kupigana na magaidi kwingine. Hata kule Mboni Forest nimeona wakipigana kutoa magaidi, na nimeona serikali ikifanya kazi. Kwa nini kwetu kunakuwa ni pahali ya kuvamiwa na hakuna hatua inachukuliwa? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũgĩtigana riboti ya Mũmbi wa Chege, nake minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku oigĩte atĩ ithurano nini iria irakorirwo igĩtabanio kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ironanirie atĩ Akenya matirenda ũteti wa kũmagayũkania. Akĩaria kanitha-inĩ wa Katoleki wa Suneka kaunti-inĩ ya Kisii, Ruku nĩonekanire kwerekeria mĩario yake kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Oho Ruku oigĩte Gachagua akoretwo akĩhũra gĩthũri na kuga atĩ nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa kũringana na Ruku Rigathĩ ndarĩ na uge kĩrĩma-inĩ. Arsenal, tuko na Arsenal hapa. Mimi nimeona pale Mbeere North kuna mtu ambaye alikuja hapo na kifua, anajigamba, amepepwa wahuni, majangiri, kutisha watu wasipige kura. Mimi naomba vijana wote wa Kenya msiitikie kutumiwa kutisha wale wengine wasipige kura kulingana na vile wanataka, na wale ambao wanajipiga kifua, jameni, Wakenya wanataka maendeleo. Wakenya wanataka kujua utawafanyia nini, masomo yao iko namna gani, stima iko namna gani, maji iko namna gani, hospitali ziko namna gani, ama namna gani? Ama mnataka kusikia mimi nimetoka Mbeere, mimi ni Mkisii, mimi ni Mjaruo, mimi ni yule mwingine? Hakuna anja, ukabila haina anja katika hii taifa yetu ya Kenya, haitasaidia mtu yote. Tukae tuungane tukiwa kitu moja. Wewe ukiwa Mkisii, yule mwingine akiwa Mungiriama, yule mwingine akiwa Muledire, wote ni wa Kenya. Lakini Rigathi Gachagua na wenzake wamepata jawabu. Ni jawabu ama ni jibu? Wamepata jibu pale Mbeere North. Wameambiwa ya kwamba watu ya Mlima Kenya ili ambao wanataka sio ukabila, sio kujipiga kifua, wanataka maendeleo na wako nyuma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wajipange zaidi, na yule ambaye anataka kutoka kaona hiyo Serikali ni kubwa, akuje tufanye kazi pamo, ama namna gani? Si serikali ni kubwa? Si we are in a broad based government? Yes. Kwa hivyo hata hapa Kisii tunaomba jameni, na tunanyenyekea, mipango iko ya kuhakikisha kwamba Kisii iko sawasawa, serikali iko sawasawa. Hii ndio ground. Ukichunga wakina mama, hakikisha ya kwamba wako na maji, barabara zinawafikia kwa nyumba, mazao yao ya shamba inafika kwa soko. Hapa hatutakuwa tunasema tam tam, tutasema tam mingi zaidi. Na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga atĩ ĩrakorirwo ĩkĩhũthĩra gĩthũri na hinya wayo wothe nĩguo gũtunyũkithia ũhotani kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Akĩaria arĩ mwena wa Mbeere North, Minister wa tene Fred Matiang'i na mũrunawe Justin Muturi nĩ makũmithirie thirikari na kuga atĩ matigwĩtĩkĩria kana matigwĩtĩkĩra gũikara thĩ merorere thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kwagarara watho wa bũrũri. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa PLP na ũrĩa watinda mwena wa Maraba nĩ aheanĩte dalili atĩ mwena wa mũng'ethanĩro wa gũkorwo ũgĩteng'era igoti-inĩ gũthiĩ kũregana na moimĩrĩra kana moimĩrĩra marĩa marakorirwo makĩanĩrĩrwo wona mũng'ethanĩro wothe waikara thĩ maranĩrie. Tukiendelea namna hii vile tunaendelea, we are headed the wrong direction na tutaharibu nchi yetu sisi wenyewe. Hii siasa hii ni siasa ya kubomoa nchi, ni mambo ya kiburi, kubeba mali ya serikali, pesa ya umma, kujipiga kifua hapa kwa viongozi, kudharau maoni ya wananchi na kura za wananchi, ili sasa wewe uwe na nia yako and you have your way whatever it takes. Let me tell you, my brothers and sisters, especially those of you, my fellow citizens and my brothers and sisters in government. Those countries where you have seen wananchi wanaamuka asubuhi, wanaenda kwa manyumba ya mawaziri, wanachoma manyumba, wanachoma mafamilia, they start like this. Tumeona gari zikichomwa, polisi wakiwa karibu na zikachomwa. Tumeona watu wakipigwa na polisi kwa polling stations zingine walikuwa wengi kushinda wananchi. Ni kama kusimamia wale wanatoa nini? Fujo. Iwe ni funzo kwetu wa Kenya, Malava na Mbeere na kwingineko. Kama lazima ukule kula, lakini siku ya uchaguzi njaa ya siku moja haitakuua. Wacha kuonyesha fisi meno. Siku ya uchaguzi wacha mchezo. Hata godoro zikija wacha warudi nazo. Hiyo ni siku ya kupigania maisha yako. Sisi kama upinzani tutaketi pamoja. We analyze what happened. We decide what we are going to do. Uchaguzi ukiisha haujaisha. Iko koti. Iko sheria inasema unaweza kimbiza mtu. We will be providing that evidence. Lakini kwa sababu lazima vita tuendelee kupigana kuhakikisha kuna utawala mzuri, sitasimama maofu ya kitawala. Oya, ngatho cia mwanya riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria nayo, no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria kahinda gatarĩ coho na nĩgetha thiĩ na mbere na gũgũtambũrũkĩria mohoro mangĩ maingĩ ta ũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie thĩinĩ wa kĩarĩki-inĩ gitũ gĩkĩ kĩa mohoro. Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ harĩa hothe ũrakĩnyamũkĩra ũkĩrĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro tũkĩhungura kona ciothe cia bũrũri na nĩguo ngorwo gĩkũmenyithia bũrũri watinda ũgĩkĩgariũra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũthii wa na mbere nĩ wakinya icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio. President William Ruto nĩ ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ijara kaunti-inĩ ya Garissa. President oigĩte atĩ tabarĩra cia waki wa nyũmba ya kana cia raithi, waki wa irathi na ũrĩmi nĩ imwe cia iria cibangĩirwo rũgongo rwa bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu President oigĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgetha maĩ rũgongo rwa bũrũri kũgerera ndemu iria cigwakwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari a mwena ũcio no mahote kũnyita itemi harĩ kũhũnia bũrũri. Mheshimiwa Rais anakaribia hapa kuingia kwenye basi ya Welcome Your Excellency. G+3. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma katika maendeleo ambayo tunaendesha ya barabara, ya stima, affordable housing, ya masoko na ile kazi yote ambayo tuko nayo. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze watu wa sehemu hii. Nyuma pale ilisemekana this is a low potential area. But I want to assure you, in the program that we have, in the development of water harvesting and storage infrastructure that I have committed myself to. And I am very clear that the 50 mega dams, there are 1,000 other dams that we are going to build is for purposes of harvesting water, storing water, and turning the northern Kenya from a low potential area to a high potential area. Dam kubwa ambayo tutajenga hapa inaitwa High Grand Falls Dam. Ndio italeta maji Garissa County. The biggest beneficiary of the High Grand Falls Dam, which is going to be probably the largest dam in the Republic of Kenya when it is completed. The biggest beneficiary, and we are targeting between 300 and 400,000 acres of land. The biggest beneficiary is going to be here in Garissa County. We are also looking at River Dawa and all the other rivers. In fact, in the plan to have 2.5 million acres of land under irrigation, 1.5 million acres of land under irrigation will be in northern Kenya and coast. So I want to tell every Kenyan that we will make sure that we turn every part of Kenya and harness their potential so that together we can grow our country. Tũgĩthiĩ na mbere, mwena ũngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya ene ngari hamwe na andũ angĩ erĩ nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda kũrũgamio gwa tabarĩra ya kwaramia barabara ya Rironi gũthiĩ Nakuru o nginya Mau Summit. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩbatiĩ gũkinyanĩria waki ũcio ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa igoti rĩrĩa Kenya marengagwo, ĩndĩ ti kuongerera ahũthĩri a barabara ĩyo mũrigo wa kũrĩhaga ciringi 8 harĩ oro kilomita 1. Wambui wa Njũgũna nĩ ũraithĩrania ici makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rĩu ngwatanĩro ya ene ngari hamwe na andũ angĩ erĩ nĩ mahanyũkĩte igoti-inĩ mwena wa Naikuru kũrũgamia waki ũcio. Thirikari ĩtanyĩte kũrĩhagia ahũthĩri a barabara ĩno ciringi 8 harĩ kilomita 1, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩ mũgarũ na watho, amu a Kenya nĩ makoretwo makĩrengwo igoti na ũguo kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũkinyanĩria waki ũcio. Na mũrũgamo o ta ũyũ ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkuithia ahũthĩri a barabara ĩno mũrigo. The people in the western part of Kenya, all the way, the people who go to Nakuru from Nairobi, the people who use that road, North Rift, South Rift, Western Kenya, Nyanza, and all the regions that primarily use the highway. These are Kenyans who pay taxes in all its forms. They pay VAT, they pay PAYE, they pay all manner of taxes. On top of that, the users of Nairobi-Nakuru Highway also pay fuel levy. Arĩa matwarĩte cira ũcio igoti-inĩ oho matarĩirie atĩ ahũthĩri a barabara makoretwo makĩrĩhĩra igoti rĩa igũrũ rĩgiĩ ũmenyereri wa barabara, na ũguo matirĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra magoti makĩria ma waki wa barabara. There is no country in our region that can afford to toll a corridor road, economically speaking. And it is a wrong model for Kenya to think you can toll Nairobi, Nakuru, or up to Mau Summit Road, because it can't work economically. Hamwe na honge iria ithitangĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ ministry ya ũkui, rũhonge rwa waki na ũmenyereri wa barabara KENHA, rũhonge rwa kũiga mbeca cia ũkũrũ-inĩ NSSF, hamwe na mũnene wa watho. The government is deliberately forcing NSSF to sink workers' money because it will never recover this money. And that is why a project like a road is deemed to be a public good. Public good are never to be paid to use. And that is why you can never recoup money by charging. You build them using conventional taxes and conventional levies like the fuel levy. And this issue of tolling, definitely, NSSF is sinking workers' money. It will never recover. But more importantly, we cannot subject Kenyans who use Nakuru, Nairobi-Nakuru Highway into paying for the road, yet they already participate in paying taxes. Kwaramio gwa barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 175 gũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 200, na kũringana na president tabarĩra ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire mweri wa gatano mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho JLAC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge George Mũrugara nĩ ĩgĩte na gĩikaro na rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo rwa KEBS, kũrĩa marenda gũkorwo magĩũka na watho wa kana marenda gũkorwo makĩberegenya watho ũrĩa KEBS ĩrĩa ĩhũthagĩra mĩaka yũkĩte. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, watho ũrĩa KEBS makoretwo makĩhũthĩra wathondekirwo mwaka-inĩ wa 1974, na ũguo nĩ marabatara gwĩkwo mogarũrũku nĩguo gũtwarana na mahinda. Ningĩ marenda anyiti itemi othe makorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa mawatho macio merũ. So section 30 elaborates, so section 31 of the bill Nĩ gĩikaro kĩa mwanya muoroto wakĩo arĩ gũthondeka werũ watho ũrĩa ũtongoragia KEBS mĩrutĩre-inĩ yayo ya wĩra thutha wa watho ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kuoneka ũkĩhĩtũkwo nĩ mahinda mũno. 54 requires manufacturers and importers to pay costs incurred. Kamĩtĩ ya JLAC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge George Mũrugara nĩ ĩgĩte na gĩikaro na rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS kũmũrĩka werũ watho ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩguo gũka na watho wa mahinda maya na ũrĩa ũgũtongoria KEBS kwa itĩna rĩa mĩaka 50. Actually, the bill seeks to repeal the old Standards Act and enact a new Standards Act. The reason for this is that the old bill was enacted in 1974, and in the estimation of the Kenya Bureau of Standards, it may have outlived its usefulness and requires to be relooked afresh to accommodate the new areas that are coming up in commerce, trade, and development. Thengia ya gũkorwo rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa kamĩtĩ ya wonjoria. Mũrugara oigĩte JLAC ĩrateithĩrĩria KEBS harĩ gũthondeka watho ũrĩa ũgũtwarana na gatiba ya bũrũri mbere ya ũtemanĩtio kũrĩ ndundu ya mamĩnĩsta na mbunge ya bũrũri. KEBS ĩkiuga watho ũrĩa marahũthĩra nĩ ũmekĩrĩte kĩana harĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. One of the things is that we are looking at a bill that will serve us in the next 50 years or more, because the current bill has been there for over 50 years, and we want a law that will be able to protect the consumers, a law that will be able to help Kenya Bureau of Standards do its mandate in terms of consumer protection and regulation of the industry. There will be a second public participation. I know they have had a stakeholders engagement. We will also do another stakeholders engagement and public participation to ensure that the bill is in compliance with all the constitutional requirements regarding the formulation, enactment of a law. In matters of consumer protection, KEBS is there to ensure it happens. But in the old existing bill, we've been having challenges. At times, some of our inspectors, when it comes to maybe closing some of the factories or maybe through surveillance, you find some products are in this country and they are substandard in terms of quality. KEBS cannot be able to carry out its mandate. So some of the issues we are looking at in this new proposed bill is to look for more powers as far as matters of enforcement are concerned. Mendekithia maya merũ makirongorerio gũthingatithia kĩhoto kĩa ahũthĩri a indo na oho gũtigĩrĩra mĩhang'o ya KEBS nĩ yanyabarwo ũrĩa kwagĩrĩire. KEBS ĩkĩheo hinya wa gũkinyanĩria wagĩrĩru wa indo itiganĩte kũringana na mahinda maya. I need to understand that more clearly. Oya, na kuma na riboti ĩyo njĩtĩkĩrie hanini mwĩroreri twambe tũthũmũre, twambe ngĩambe ngĩrutie nditi nĩguo tũigaga tene. Nĩ ngũkorwo ngĩcokeria karĩa gatarĩ coho na mohoro mangĩ maingĩ nĩ tondũ kĩũndũ gĩakwa kĩa mohoro no kĩembe. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow. Nimeuma kamawe na masikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, nasikia uchungu. Hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial star 423 hash to get or stay connected to DSTV Access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV Value for just 599 Kenya shillings. Live on Supersport. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Oya, nä twagä tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro kuma gũkũ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra hamwe naniĩ o harĩa ũkĩrĩ. Ngwĩraga ũndũ ũcio ndiwoyaga na njĩra ya ũhũthũ ona hanini. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yorotetwo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ ĩtiganĩirie mbara ya kũhĩtana na njohi thumu gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũcoketie mĩtangĩko kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Arigitani a mĩrimũ ya meciria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ, makiuga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ ĩthiĩte na mbere na kwanangĩka, ũndũ ũrĩa maroiga thirikari no ĩng'ethanĩre naguo ĩngĩenda. Mateta megiĩ gũcokeria kwa ũrugi na wendia wa njohi thumu gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria, makĩria kuma na mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ kwanangĩka na ikuũ kuongerereka. Atarani a ũcenjia wa mĩtugo na arigitani a mĩrimũ ya meciria kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩirie njara ciao kũrĩ thirikari o ũndũ ũmwe na atongoria kuma Mount Kenya, makiuga atĩ thĩna ũyũ ũkĩte tondũ mbara ya kwĩtana na njohi cia ibango nĩ yatiganĩirio. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ihenya mũno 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 mũno, yambĩrĩrie rehabilitation centers credible, na rehabilitation centers ingĩteithia andũ aingĩ. Hĩndĩ ya Gachagua, hĩndĩ ĩrĩa arahũranaga na njohi, nĩ kũrarĩ na rehabilitation Nyĩrĩ, kũrarĩ na rehabilitation Embu, na ũndũ ũcio nĩ wateithĩrĩirie handũ hanene mũno, nĩ ũndũ thirikari nĩ yoire ũndũ ũcio na ĩgĩteithĩrĩria mũno. Immediately Gachagua auma na atiganĩria ndeto ĩyo, njohi ĩracokire ta gũtũmwo ĩratũmirwo kũndũ gũkũ, na nĩ ĩninĩte ciana nyingĩ mũno, na nĩ ĩthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno, na nĩ ĩthũkĩtie motũro ma ciana nyingĩ mũno. Nĩ tũkũria thirikari, please, teithĩrĩria rehabilitation iria cikuo. Alcoholism to young generation, even to adults, it affects them mentally. This whereby these people, they suffer a lot of mental issues. The first of it, we have different conditions. Let's say Wernicke-Korsakoff encephalopathy. Mentally, we have suicidal ideation. These people, they tend to commit suicide, and most of them, they suffer without being knowing that they are suffering. Mental, these people, they are not okay. They suffer, it causes their family to suffer, even the community at large. Ataramu aya maugĩte atĩ gũcoka kwa njohi thumu kũhutĩtie bamĩrĩ nyingĩ na njĩra ĩtarĩ njega, gũkũ makĩũria metĩkĩre kũng'ethana na thĩna ũyũ nĩguo kũgitĩra rũciaro rwa rũciũ. Njohi iria cianyuagwo nĩ aciari aitũ ciarĩ cia igwa na njohi njega mũno, yarĩ ta irio. Njohi iria cirokire rĩu, cirokire njohi cia gũthũkia seriously. Number one, nĩ nakorwo ĩtukanĩtio na ndawa ingĩ cia gũthũkia system ya mwĩrĩ. Njohi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo bangi, njohi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo maũndũ mangĩ, na yekĩrwo bangi, number one, ĩyambagĩrĩria gũthũkia kĩongo, ĩkarehe mental problem. Na njohi yathũkia kĩongo kĩa mũndũ rĩ, I am telling you, mũyuthi waku, mwanake waku, mũirĩtu waku arĩ behavior ta mũgũrũki. Ningĩ nĩ maugĩte atĩ kũrĩ na bata thirikari ĩtigĩrĩre kũrĩ na ceceni nyingĩ cia kũrigita arĩa magũmĩirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhotithia andũ aingĩ kũgarũra mĩtugo-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũgĩtigana na Wainaina wa Kĩariĩ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra maabithaa a mbirarũ arĩa mahurũkĩte wĩra nĩ mahota kũhũndũka na mũciĩ hatarĩ na mĩhĩnga na gũcoka gũtukana na mũingĩ matekũnyamarĩka. Amwe a arĩa manatungata rũhonge-inĩ rũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ macokanĩrĩire na kũmba gĩkundi kĩa ũnyitanĩri. Kũringana nao, kana kũringana na gĩkundi gĩkĩ, hamwe na gũteithĩrĩria aruna ao kũhũndũka na mũciĩ, nĩ matanyĩte kũmateithia kũnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri thutha wao gũtungata mbirarũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Edwin Mbũgua aratwĩthiranĩria. Thutha wa mĩaka mĩingĩ wĩra-inĩ, o mwaka o mwaka makiri ma mbirarũ iria ikinyĩtie mĩaka ya kũhurũka wĩra nĩ ihũndũkaga na mũciĩ kwambĩrĩria mĩtũrĩre mĩerũ, na kaingĩ kuumũkana na aruna ao arĩa mararutithanagia nao wĩra ũtungata-inĩ wa bũrũri. Itemi-inĩ rĩa kũmacokanĩrĩria thutha ũcio, mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kũmetĩkĩria gũthondeka ikundi kaunti-inĩ iria maumĩte. Through that structure nĩ tũgũthiĩ nginya visitation kũmona, tũkamarora maikaire, tũkamatetera akorwo nĩ kũma tũkaria na igũrũ, ĩ tondũ nĩ twĩ na structure ya kwaria thĩ na igũrũ nginya ministry. Rĩu tũkameta, ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda kĩndũ gĩtagwo casevac, casevac evacuation, medical evacuation for example, nĩ tũkũ organize through the structure na agĩrwo, akorwo nĩ ambulance, ona akorwo no ndege nĩ akũgĩrwo. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo mũno rĩ nĩ kwaga company. You know, in the military warĩ used kũ gũikara na andũ na nĩ wathondekete nĩ twamenyerete kũruta wĩra in a team. No rĩu gũkũ wa retire rĩ ũrĩ wi Kaunti ya Nyĩrĩ ĩgĩtuĩka kaunti ya gatano kũrugũria gĩkundi kĩa mbirarũ iria ihurũkĩte wĩra. Makĩaria hĩndĩ ya ũrugũria ũyũ, arĩa mathukĩirwo gũtongoria mbirarũ ici makĩria ma 200 kwa ihinda rĩrĩ, maugĩte wĩra mũnene wa gĩkundi gĩkĩ ũgũkorwo arĩ gũtigĩrĩra arĩa mahurũkĩte wĩra mĩaka ya tene na arĩa magũkorwo makĩhũndũka na mĩciĩ nĩ mahota gũtukana na bamĩrĩ ciao ũndũ ũmwe na mũingĩ hatarĩ na mĩhĩnga. Nĩgetha tũhote gũikara thĩ gũciragĩrĩra maũndũ marĩa matũkoniĩ, mũno mũno welfare, mũno mũno kũrora mĩikarĩre ya andũ arĩa tũratũrana nao jeshi, nĩgetha tuone nĩ atĩa tũngĩhota gũteithania. Ningĩ ũndũ ũngĩ mũnene nĩ atĩa tũngĩhota gũteithia Nyeri County for example, na maũndũ makoniĩ security, na maũndũ makoniĩ gũthomithia mentoring ciana ici nyinyi. Igũrũ rĩa ũguo, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ministry ya mbirarũ nĩ gĩkũmateithĩrĩria kũmenya itemi rĩrĩa mangĩnyita gũkũria kaunti cia kũrĩa maumĩte ona thengia ya kũhurũka wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Nayo thirikari nĩ yanĩrĩire kũrekereria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa Nyota thutha wa arĩa othe mahĩtũkire gũkorwo makĩrĩkia kwamũkĩra gĩthomo kĩa mwanya nĩguo makorwo makĩhota kwambĩrĩria biacara. Minista wa Thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya nĩwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩheo mathomo ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia ĩratũithiranĩria. Thirikari kũgerera minista wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya nĩ yanĩrĩire kũrekereria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ 70 o wondi guothe bũrũri-inĩ thutha wao kũrĩkia kwamũkĩra mathomo ma mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Over 600,000 qualified, but of course the first cohort can only accommodate 110. The others, we will give them a chance next year, and of course this program is going on for the next 3 years. And even the third year, if they are still in the system, they will be considered so long as they are in the age bracket. Oparanya arĩtie ũũ arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa ACK Kiu hĩndĩ ya icera rĩake gũcemania na magana ma mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Kiambu arĩa makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma biacara na ũtari kuma kũrĩ ataramu. The money will be available immediately after the training. As soon as we launch, This money will be available to them. I've said the first installment of 25,000, and thereafter they will go for induction. After induction, they will get the balance of 25,000. They will be attached to mentors, those people who have been involved in business for a long time, so to mentor them. Ihinda-inĩ rĩu nĩakinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩkwamba kũrekereria ciringi 25,000 o mũndũ gũkũ akiuga ayuthi acio no megũthiĩ na mbere na kũheo mathomo makĩria nĩguo gũtherema. We are involving county government. A startup bill will nurture these people from when they are starting until when they mature. And within that startup bill, there are provisions that now aligns county governments to make sure that these people are nurtured even at the county level, because they do businesses in the county. So if the counties are not friendly, then it becomes a problem. Ningĩ nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ciothe cia matũũra gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara gũkũ akĩhithũria atĩ ta ministry nĩmathondekete watho ũrĩa ũrakũrĩkana ta startup bill. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Oya, nao aciari nĩ mathingatĩtwo kwaga kũrekereria ciana ciao nĩguo kũmathara kuma mogwati-inĩ matiganĩte. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a ndini hĩndĩ ya kĩgomano gĩa ciana nini kanitha-inĩ wa PCA Kĩmũnyũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Nĩ makĩria ma ciana 1,500 magĩthoitha kuma taũni-inĩ ya Kĩmunyu mwena wa Gatũndũ ya mũhuro mbere yao kũrika igongona-inĩ rĩa monanio ma taranda itiganĩte kanitha-inĩ ũyũ wa PCA wa Thĩrĩrĩka. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ciana ici cionanĩtie iheo itiganĩte ta gũthoitha, kũruga na kũina, oho kanitha ũyũ ũkĩhũthĩra mweke ũyũ kũmarũnga mĩtugo na kũmahe motaro ma mũtũrĩre. Rĩrĩa arutwo mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra rũtha rwa Dithemba, aciari nĩ morĩtio gũkuruhania ciana ciao maũndũ-inĩ matiganĩte handũ ha kũmarekereria gũikara nyũmba hatarĩ na ũndũ wa kũmateithia mareka. Umithio wa kĩgomano ta gĩkĩ nĩ kĩrateithia ciana citige kũrũra matũra-inĩ, tondũ ũngĩrora twĩna ciana nyingĩ ciĩ gũkũ na itirorũra na kũu ũguo, na makĩria mau cikuma gũkũ mena talent makĩria na mekuma gũkũ mathomete ona kiugo kĩa Ngai. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ wa PCA, arutwo me mũciĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mogwati kĩhĩri ta kũingĩrio ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na mawaganu mangĩ marĩa mangĩthemana namo mangĩkuruhanio maũndũ-inĩ ma kũmaguna. Ciana citũ ciathiĩ kũrĩa nĩ irahota kũ access maũndũ maingĩ mũno, na mamwe mamo percentage nene mũno ndĩrateithia ciana nĩ kũnina ĩranina morals cia ciana citũ, na rĩu tũkamenya ihinda rĩrĩ ciana nĩ ihingĩte thukuru ciĩ mĩciĩ me indo maikarĩte ũguo, ciana nĩ twatigire gũcihe mawĩra maingĩ ũguo mwana okĩra athambia tũindo no gũthiĩ TV-inĩ. Nĩ mathomo arutwo aya mehothete kũiyũkia makiuga nĩ mekũmateithia kũrũngĩrĩria mĩtugo na gwathĩkĩra aciari ao o ũndũ ũmwe na kũmenya Ngai makĩria. Na ciana nĩ cigĩaga na mĩtugo ĩtiganĩte nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciana ikoragwo kanitha-inĩ na ingĩ igakorwo cirĩ na kũu nja, koguo rĩrĩa mekũrekererio na kũu matũra-inĩ magathombocana na arĩa angĩ hihi matarĩ na ũhoro wa gũka kanitha-inĩ, mangĩrekereria no magĩe na maũndũ mekũgĩa namo matarĩ ma ũngai, hihi mĩtugo ya drugs, kũ-introduce drugs-inĩ kana ona maũndũ marĩa marona TV-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio kanitha ũkona nĩ wega ĩgĩe na mĩbango ya kũgitĩra ciana citũ mogwati-inĩ macio. Ciana ici igĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra rũtha rwa ihu rwa Dithemba, aciari morĩtio kwaga kũmetĩkĩria gũikara mũciĩ matarĩ mũmarori nĩguo kũmathara mogwati-inĩ kĩhĩri. Kuma kanitha-inĩ wa PCA wa Kĩmũnyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Oya, riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo tũkwamba gũkorwo tũgĩthũmũra nayo oro rĩngĩ, no ndũgetĩkĩre gũthiĩ handũ nĩ tondũ no ngũka na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and And I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii.